Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ. Tũtanambĩrĩria reke ngwĩre Happy New Year. Ũrogĩa na mwaka mwega na ũrathimwo mũno harĩa ũrĩ, na Ngai agwĩke wega ũkĩrĩrĩrie kũmwenda na kũmũmenya na kũmũiguaga. Mĩeri ĩno ĩtatũ, January, February na March, mwaka ũyũ wa 2024, tũrathoma Thaburi na tũrambĩrĩria lesson ĩno ya mbere ya kiumia gĩkĩ nĩ ũrĩa ũngĩthoma Thaburi. Reke tũcokie ngatho. Mwathani wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩ ũtũhete. Tũgũkũria ũtũhe Roho waku mũtheru atũtongorie thĩinĩ wa wĩruti ũyũ. Uge waku wĩkĩre thĩinĩ wa ngoro citũ, no tũiyũrie gĩkeno gĩaku Mwathani. Tũhoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Lesson ya mbere, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, Dithemba 30, mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya kiumia gĩkĩ nĩ ũrĩa Thaburi ingĩthomeka. Ũrĩa Thaburi ingĩthomeka. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici irũmĩrĩire. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 16 mũhari wa 7, Nehemia 12 mũhari wa 8, Thaburi 55 mũhari wa mbere nginya wa 5, Thaburi 33 mũhari wa mbere nginya wa 3, Roma 8 mũhari wa 26 na 27, Thaburi 82 mũhari wa 8 na Thaburi 121 mũhari wa 7. Gĩcunjĩ kĩa mbere, maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 16 mũhari wa 7, ekuga atĩrĩrĩ: mũthenya ũcio nĩguo Daudi aheire Asafu na Alawii arĩa angĩ wĩra wa gũcokagĩria Mwathani ngatho makĩinaga. Gĩcigo gĩa kerĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Nehemia 12 mũhari wa 8, ekuga atĩrĩrĩ: nao Alawii marĩ Jeshua na Binui na Kadimieli na Sherebia na Juda, ona Matania ũrĩa marĩ hamwe na athiritũ ake. Nĩwe warũgamĩrĩire arĩa mainaga nyĩmbo cia gũcokia ngatho. Gĩcigo gĩa gatatũ kĩa wĩruti wa kiumia gĩkĩ nĩ Thaburi 25 mũhari wa mbere nginya wa 5, ekuga atĩrĩrĩ: wee Jehova, ngoro yakwa ndĩmĩroretie na igũrũ kũrĩ we. Wee Ngai wakwa nowe ndĩhokete. Ndũkareke njonorithio, ona kana ũreke thũ ciakwa ingenerere. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩhokete ũgaconorithio ona rĩ, no arĩa mekaga andũ ũũru hatarĩ gĩtũmi-rĩ, acio nĩo magaconorithio. Wee Jehova, nyonia mĩthiĩre yaku, ũmenyithie njĩra ciaku. Ndongoria ũhoro-inĩ waku wa ma na ũndutage, nĩ gũkorwo nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokagia, na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa mũthenya wothe. Gĩcunjĩ gĩa kana kĩa wĩruti wa kiumia gĩkĩ nĩ Thaburi 33 mũhari wa mbere nginya wa 3. Inĩrai Jehova mũkenete, inyuĩ andũ arĩa athingu. Andũ arĩa arũngĩrĩru ngoro nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũgooca. Goocai Jehova na kĩnanda kĩa mũgeeto, mũinĩrei na kĩnanda kĩrĩa kĩgeete na nga ikũmi. Mũinĩrei rwĩmbo rwerũ, hũrai inanda mũrĩ na ũũgĩ, na mwanĩrĩre nĩ gũkena. Gĩcigo gĩa gatano thĩinĩ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ nĩ Roma 8 mũhari wa 26 na 27. O ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũteithagia wonje-inĩ witũ, nĩ ũndũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai. Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra ena mũcaayo ũtangĩgweteka. Nake Ngai ũrĩa wonaga ngoro ciitũ thĩinĩ nĩoĩ meciria ma Roho, nĩ ũndũ Roho nĩwe ũthaithanagĩrĩra atheru harĩ Ngai kũringana na wendi wa Ngai. Gĩcigo gĩa gatandatũ nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ nĩ Thaburi 82 mũhari wa 8. Arahũka Ngai, ũciirithie thĩ, nĩ ũndũ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciaku.
Kũrĩkĩrĩria icigo cia kũiga meciria-inĩ thĩinĩ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ nĩ Thaburi 121 mũhari wa 7. Jehova nĩ arĩkũgitagĩra kuuma ũũru-inĩ wothe, nĩ arĩmenyagĩrĩra muoyo waku. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe kiumia gĩkĩ nĩ Luka 24 mũhari wa 44 na 45. Akĩmera atĩrĩ, ũũ nĩguo ndamwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na inyuĩ atĩ maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wakwa watho-inĩ wa Musa na maandĩko-inĩ ma anabii na Thaburi no nginya mahingio. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩhingũra meciria mao nĩguo mamenye maandĩko. Thaburi ikoretwo irĩ ibuku rĩa mahoya na nyĩmbo cia Ayahudi na Akristiano ihinda iraya kuma njiarwa na njiarwa. Na ona gũtuĩka Thaburi nĩ ciugo cia mwandĩki wa Thaburi akĩarĩria Ngai, Thaburi ici itiambĩrĩirie na andũ cioimĩte kuma kũrĩ Ngai ũrĩa watongoririe meciria mao. Ma nĩ atĩ Mwathani nĩ amatongoririe makĩandĩka kĩrĩa maandĩkire, na nĩkĩo o ta ũrĩa maandĩko mothe maandĩkĩtwo, ũrĩa hagwetetwo Petro wa kerĩ 1 mũhari wa 21, Ngai arĩ thĩinĩ wa Thaburi nĩ atwaragĩria kũgerera ndungata ciake na Roho wake. Jesũ, atũmwo na andĩki a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ metaga Thaburi maandĩko thĩinĩ wa Mariko 10 mũhari wa 10, Johana 10 mũhari wa 34 na 35 na Johana 13 mũhari wa 18. Thaburi nĩ kiugo kĩa Ngai kũna o ta ibuku rĩa kĩambĩrĩria na rĩa Aroma. Petro wa kerĩ 1 mũhari wa 21 ekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo kĩhumo kĩa ũnabii gĩtioimanire na kwenda kwa mũndũ, no andũ nĩ maaririe ũhoro umĩte kũrĩ Ngai o ta ũrĩa Roho Mũtheru amatongoririe. Nayo Mariko 10 mũhari wa 10 ekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa maingĩrire nyũmba, arutwo makĩũria Jesũ ũhoro ũcio o rĩngĩ. Johana 13 mũhari wa 18 ekuga, ndĩraaria ũhoro wanyu inyuothe, nĩ njũĩ arĩa thuurĩte, no ũhoro ũyũ nĩ wa kũhingia maandĩko marĩa moigĩte atĩrĩ, o ũrĩa tũrĩanagĩra irio nake nĩ angarũrũkĩte. Nayo Johana 10 mũhari wa 34 na 35 ekuga, nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, githĩ gũtiandĩkĩtwo watho-inĩ wanyu atĩrĩ, ndoigire inyuĩ mũrĩ ngai? Angĩkorwo ametire ngai, o acio kiugo kĩa Ngai gĩokire kũrĩ o, na maandĩko matheru matingĩaga kũhingio. Thaburi ciandĩkĩtwo na marebeta ma rũthiomi rwa Kĩhibirania nĩ andĩki ngũrani kuma andũ a Isiraeli ya tene, na kwoguo Thaburi cionanagia ũrĩa mĩtũrĩre yao yatariĩ. Ona angĩkorwo Thaburi icio ciĩgiĩ maũndũ makoniĩ andũ a thĩ yothe, kũmenya atĩ Thaburi nĩ kiugo kĩa Ngai na gũthikĩrĩria wega maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa Thaburi, ũrĩa Thaburi ciandĩkagwo ũndũ cikũinĩka o hamwe na history yacio, ũrĩa cionanagia ũhoro wa Ngai, ũhoi, ũgooci na ũthathaiya. Maũndũ macio mothe nĩmo mũthingi wa gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ndũmĩrĩri ĩhĩtũkĩire mĩaka ngiri nyingĩ ĩgakinya nginya hĩndĩ ĩno tũrĩ. Lesson ya mbere, mũthenya wa Jumabiri, Dithemba 31 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri kĩroiga Thaburi thĩinĩ wa Isiraeli ya tene. Thaburi thĩinĩ wa Isiraeli ya tene. Thoma maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 16 mũhari wa 7, Nehemia 12 mũhari wa 8, Thaburi 30 mũhari wa mbere, Thaburi 92 mũhari wa mbere, Thaburi 95 mũhari wa kerĩ, Thaburi 105 mũhari wa kerĩ, Akolosai 3 mũhari wa 16 na Jakubu 5 mũhari wa 13. Tũgĩthoma ciugo ici he ciũria igĩrĩ tũkwenda tũcokie. Kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ:
Nĩ maũndũ marĩkũ matũmire andũ mandĩke thaburi imwe? Kĩũria gĩa kerĩ, nĩ rĩ andũ a Ngai mahũthĩrire thaburi? Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 16:7 hekuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩguo Daudi aheire Asafu na Alawii arĩa angĩ wĩra wa gũcokagĩria Mwathani ngatho makĩinaga. Nehemia 12:8. Alawii aya nĩo mainithagia nyĩmbo cia gũcokia ngatho. Jeshua, Binui, Kadimieli, Sherebia, Juda na Matania. Thaburi 18:1 nao hekuga, nĩ ngwendete we Jehova, o we hinya wakwa. Thaburi 30:1, we Jehova rĩ, nĩ ngũgũtũũgĩria nĩ gũkorwo wandutire kũrĩa kũriku, na ũkĩgiria thũ ciakwa ingenerere. Thaburi 92:1 nayo ĩkuga, nĩ wega mũno gũgũcokagĩria ngatho we Mwathani, na kũinaga tũgĩkumagia rĩĩtwa rĩaku we Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Thaburi 95:2 hekuga, nĩ tũkei mbere yake tũgĩcokagia ngatho na tũmũinĩre nyĩmbo cia kũmũkumia. Thaburi 105:2 ĩkuga, mũinĩrei, mũmũinĩre mũkĩmũgocaga, heanai ũhoro wa ciĩko ciake ciothe cia magegania. Tũgĩthiĩ na mbere gũthoma mabuku maya, mũthikĩrĩria ũririkane atĩ tũracokia ciũria ici igĩrĩ ciũrĩtio haha. Kĩmwe kĩroria nĩ maũndũ marĩkũ matũmire andũ mandĩke thaburi imwe, na kĩũria gĩa kerĩ kĩroria nĩ rĩ andũ a Ngai mahũthĩrire thaburi. Akolosai 3:16 hekuga atĩrĩrĩ, rekei ũhoro wa Kristo ũtũũrage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, mũkĩrutanaga na mũgĩtaranaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũrĩ na ũũgĩ mũingĩ, ona mũkĩinaga thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kĩroho, mũrĩ na ngatho harĩ Ngai ngoro-inĩ cianyu. Jakubu 5:13 nayo ĩkuga, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ mũndũ ũkenete, ũcio nĩ aine nyĩmbo cia kũgoca. Thaburi ciathondeketwo ihũthagĩrwo nĩ mũndũ arĩ wiki na ũthathaiya-inĩ wa ngwatanĩro ya andũ aingĩ. Thaburi ciainagwo ta nyĩmbo cia ũthathaiya hekarũ-inĩ, o ta ũrĩa kuonanĩtio nĩ ciugo iria ciandĩkĩtwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ inanda cia kũina. Thaburi 61:1 ũhoro wa inanda. Thaburi 9:1 na atongoria a aini. Thaburi 8:1. Thaburi 61:1 ĩkuga, igua kĩrĩro gĩakwa Ngai, thikĩrĩria ihoya rĩakwa. Thaburi 9:1 nayo ĩkuga, we Jehova, nĩ ngũkũgoca na ngoro yakwa yothe, nĩ ngũgana maũndũ maku mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. Thaburi 8:1 ĩkuga, we Jehova, o we Mwathani witũ, kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ inene gũkũ thĩ yothe-ĩ, nĩ ũigĩte riri waku o igũrũ matu-inĩ. Thĩinĩ wa Bibilia ya Kĩhibirania, kĩongo kĩa ibuku rĩa Thaburi Tehillim, ũguo nĩ kuga ũgoci mũingĩ, kĩonanagia atĩ muoroto wa thaburi nĩ kũgoca Ngai. Rĩĩtwa rĩa gĩthũngũ rĩa ibuku rĩa Thaburi riumanĩte na kiugo gĩa Kĩngiriki Psalmoi. Kiugo kĩu kĩonekaga thĩinĩ wa Septuagint, ibuku rĩarĩ kuo karine ya kerĩ na ya gatatũ mbere ya Kristo. Koguo kiugo Psalms kiumanĩte na Bibilia ya Kĩhibirania ĩtaũrĩtwo na Kĩngiriki. Thaburi ciarĩ gĩcunjĩ kĩa bata mũno harĩ ũthathaiya wa Aisiraeli. Kwa ngerekano, thaburi nĩ ciahũthagĩrwo hĩndĩ ya kwamũra hekarũ, magongona-inĩ ma kĩndini, magĩthoitha marorete Jerusalemu, na rĩrĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩatwaragwo rĩkarũgamio Jerusalemu. Nyĩmbo cia Ascents nĩ agendi magĩthiĩ Jerusalemu
ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 120 nginya Thaburi ya 134 ciũĩkaine ta nyĩmbo cia agendi tondũ ciainirwo nĩ agendi acio nĩ Aisiraeli magĩthiĩ Jerusalem hĩndĩ ya thigũkũ ithatũ cia o mwaka. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 23 mweri wa 14 nginya wa 17. Hekuga atĩrĩrĩ, gĩagai na gĩathĩ gĩa gũkũngũĩra maita matatũ o mwaka. Kũngũyagĩra gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia. Handũ ha mĩthenya 7 ũrĩage mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia, o ta ũrĩa ndagwathire. Ĩkaga ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ĩtuĩtwo mweri-inĩ wa Abibu, tondũ nĩ mweri-inĩ ũcio woimire bũrũri wa Misiri. Gũtikanagĩe na mũndũ ũrĩũkaga mbere yakwa moko matheri. Kũngũyagĩra gĩathĩ kĩa magetha na maciaro ma mbere ma irio iria ũhandĩte mĩgũnda yaku. Kũngũyagĩra gĩathĩ kĩa igetha mũthia-inĩ wa mwaka, rĩrĩa ũgũcokanĩrĩria irio ciaku kuma mũgũnda. Arũme othe nĩ marĩthiaga mbere ya Mwathani Jehova maita matatũ o mwaka. Na thaburi iria ciĩtagwo Halel ya Misiri, Thaburi 113 nginya 118. Thaburi ici nĩ ciainagwo hĩndĩ ya ciathĩ icio ithatũ cia o mwaka hamwe na ciathĩ cia mweri wa kwamũrwo kwa hekarũ. Thaburi icio twagweta hau kabere nĩ nyingĩ, koguo tũtingĩthoma ciothe haha. Caria kahinda ũcithome. Haha ngũthoma Thaburi 136. Thaburi 136 ĩkuga atĩrĩrĩ, cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Cokeriai Ngai ũrĩa mũnene gũkĩra ngai iria ingĩ ciothe ngatho, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Cokeriai Mwathani wa aathani othe ngatho, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We wiki nĩwe wĩkaga maũndũ ma kũgegania mũno, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩwe wombire igũrũ na ũũgĩ wake, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩwe wakire thĩ ndĩa-inĩ iria ndiku, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩwe wombire riũa na mweri, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Riũa rĩathage mũthenya, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Naguo mweri na njata ciathage ũtukũ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩwe woragire ariũ a marigithathi ma a Misiri, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩruta andũ a Isiraeli kuuma Misiri, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na guoko gwake na gĩcoka gĩake kĩrĩ hinya mũno, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩwe wagayanirie Iria Itune, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩringia Aisiraeli gatagatĩ karĩo, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. No mũthamaki wa Misiri na mbũtũ ciake cia ita akĩmahumbĩkania kũu iria-inĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩwe watongoririe andũ ake werũ-inĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩũraga athamaki marĩ na hinya, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩũraga athamaki marĩ ngumo, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Sihoni mũthamaki wa Amoni, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na Ogu mũthamaki wa Bashani, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mwathani agĩcoka akĩhe andũ ake bũrũri wa athamaki acio ũgĩtuĩka ũgai wao, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩũheana kũrĩ Isiraeli ndungata yake, ũgĩtuĩka ũgai wake, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mwathani ndariganĩirwo nĩ ithuĩ rĩrĩa twatoretio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩ atũhonokirie kuuma harĩ thũ ciitũ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩwe ũheaga ciũmbe ciothe irĩ muoyo irio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Cokeriai Ngai wa igũrũ ngatho, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Kĩama kĩa Halel ya Misiri nĩ gĩatũgĩririo hĩndĩ ya gĩkũngũĩro kĩa Bathaka.
Thaburi 113 na Thaburi 114 nĩ ciainirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa irio cia Bathaka, na mũthia-inĩ Thaburi 115 nginya 118. Mathayo 6:30 ĩkuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai ahumbaga nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩrĩ ho ũmũthĩ na rũciũ ĩgaikio mwaki-inĩ-rĩ, githĩ inyuĩ ndarĩkĩmũhumbaga wega makĩria, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini. Daily Halen nacio nĩ thaburi iria ciĩ thĩinĩ wa Thaburi 145 nginya 150. Ici ciandĩkirwo mahoya-inĩ ma o mũthenya ũtungata-inĩ wa rũcinĩ thunagogi-inĩ. Thaburi citiatwaranaga hamwe na ũthathaiya wa andũ tu, ĩndĩ nĩ ciamataaraga ũrĩa magĩrĩire gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa hekarũ. Jesũ ahoire na ciugo cia Thaburi ya 22, Mathayo 27:46 hekuga, na ta thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakithani, ũguo nĩ kuuga Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Thaburi nĩ ciarĩ na wĩra mũnene mũtũrĩre-inĩ wa kanitha wa tene. Tũthome Akolosai 3:16 na Efeso 5:19. Efeso 3:16 hekuga atĩrĩrĩ, rekei ũhoro wa Kristo ũtũũrage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, mũkĩrutanaga na mũgĩtaaranaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũrĩ na ũũgĩ mũingĩ, o mũkĩinaga thaburi ona nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kĩroho, mũrĩ na ngatho harĩ Ngai ngoro-inĩ cianyu. Nayo Efeso 5:19 hekuga atĩrĩrĩ, aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho. Inagai na mũtungage na nyĩmbo ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa Mwathani. Ona gũtuĩka tũtihoyaga Ngai hekarũ-inĩ ya gũkũ thĩ ta hekarũ-rĩ, tũngĩhota atĩa kũhũthĩra thaburi ũthathaiya-inĩ witũ, hihi tũrĩ keheri-inĩ kana kũndũ kũrĩ andũ? Lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, Januari 1, mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatatũ gĩkuga tũngana na athathaũri a thaburi. Tũngana na athathaũri a thaburi. Mũthamaki Daudi, ũrĩa rĩtwa rĩake rĩonekaga kĩongo-inĩ gĩa thaburi nyingĩ, arĩ na kĩo mũno harĩ kũbanga ũthathaiya wa Aisiraeli. Etagwo mũtungi wa thaburi ciĩ cama wa Isiraeli. Nĩtũthome Samueli wa 2:23 mũhari wa mbere. Hekuga atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia kũrigĩrĩria cia Daudi. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Daudi mũrũ wa Jesii, ũhoro wa mũndũ ũrĩa watũgĩirio nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, mũndũ ũrĩa waitĩrĩirio maguta nĩ Ngai wa Jakubu, na akendeka mũno nĩ gũtungĩra Isiraeli thaburi. Kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩonanagia atĩ mwandĩki wa thaburi nĩ Daudi. Ũno nĩ Mathayo 22 mwari wa 43 nginya wa 45. Atũmwo 2 mwari wa 25 nginya 29, mwari wa 34 na 35. Atũmwo 25, Roma 4:6-8. Thaburi nyingĩ ciatungirwo nĩ aini a hekarũ arĩa o nao marĩ Alawii. Kwa mũhiano thaburi 50 na thaburi 73 nginya 83, mũtungi wacio nĩ Asafu. Thaburi 42, thaburi 44 nginya 47, thaburi 49 na thaburi 84, thaburi 85 na thaburi 88 nĩ aanake a Kora macitungire. Thaburi 88 yatungirwo nĩ Hamani wa mbarĩ ya Ezara, na thaburi 89 yatungirwo nĩ Ithani ũrĩa warĩ wa mbarĩ ya Ezara.
Thutha ũcio Suleimani nake nĩandĩkire thaburi ya 72 na thaburi ya 127. Nake Musa mwandĩki wa thaburi ya 90 nĩandĩkire thaburi 1. Thaburi 25 mũhari wa mbere nginya wa 5 hekuga atĩrĩrĩ: Wee Jehova, ngoro yakwa ndĩmĩroretie na igũrũ kũrĩ we. Wee Ngai wakwa nowe ndĩhokete. Ndũkareke njonorithio, ona kana ũreke thũ ciakwa ingenerere. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩhokete ũgaconorithio ona rĩ, no arĩa mekaga andũ ũũru hatarĩ gĩtũmi-rĩ, acio nĩo magaconorithio. Wee Jehova, nyonia mĩthiĩre yaku, ũmenyithie njĩra ciaku. Ndongoria ũhoro-inĩ waku wa ma, na ũndutage nĩgũkorwo nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokagia, na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa mũthenya wothe. Thaburi 42 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ: Wee Ngai, ngoro yakwa ĩkwĩrirĩirie o ta ũrĩa thwariga ĩriragĩria tũrũĩ twĩna maĩ mahehu wega. Thaburi 75 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ: Wee Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho nĩgũkorwo rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ hakuhĩ. Andũ maheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku cia magegania. Thaburi 77 mũhari wa mbere nayo ĩkuga atĩrĩrĩ: Ndakaĩire Ngai andeithie, ndakaĩire Ngai nĩguo anjigue. Thaburi 84 mũhari wa mbere na wa kerĩ hekuga: Hekarũ yaku Mwathani mwene hinya wothe. Kaĩ nĩndĩmĩendete-ĩ, nĩndĩrerirĩria mũno gũkorwo ndĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani. Ndĩrainĩra Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na ngoro yakwa yothe ngenete. Thaburi ya 88 mũhari wa mbere nginya wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Wee Jehova, o wee Ngai ũrĩa ũhonokagia, ngũkayagĩra mũthenya na ũtukũ ndĩ mbere yaku. Ihoya rĩakwa rĩrokinya harĩ we. Inamĩrĩria gũtũ gwaku ũigue gũkaya gwakwa, nĩgũkorwo muoyo wakwa ũiyũrĩtwo nĩ thĩĩna, na niĩ ngirie gũkua. Kũrĩkĩrĩria, thaburi ya 89 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ: Ngũtũũra nyinaga ũhoro wa wendo mũnene wa Jehova nginya tene. Ndĩrĩmenyithanagia wĩhokeku waku na kanua gakwa kũrĩ njiarwa na njiarwa. Thaburi ici ciratũhe ũhoro ũrĩkũ wĩgiĩ maũndũ marĩa andĩki a thaburi ici meyoneire? Roho Mũtheru nĩatongoririe andĩki a thaburi na makĩhũthĩra ũhoti wao gũtungatĩra Ngai na matũũra mao. Atungi a thaburi maarĩ andũ a kwĩrutĩra na andũ marĩ na wĩtĩkio mũrikĩru, o na andũ mageretio na mekũhana ta mangĩkua ngoro, o tũrĩa ithuĩ tũhana. O na gũtuĩka ciandĩkirwo tene, thaburi icio nĩ cironania mamwe ma maũndũ marĩa tũgereire matukũ maya tũrĩ ũmũthĩ. Ta thikĩrĩria rĩngĩ thaburi 88 mũhari wa kerĩ na wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Ihoya rĩakwa rĩrokinya harĩ we. Inamĩrĩria gũtũ gwaku ũigue gũkaya gwakwa, nĩgũkorwo muoyo wakwa ũiyũrĩtwo nĩ thĩĩna, na niĩ ngirie gũkua. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro kĩa mũndũ wa karine ya 21 na kĩhanaine na kĩrĩro kĩa mwandĩki wa thaburi ĩyo ya 88, mũndũ warĩ muoyo mĩaka 3000 mĩhĩtũku. Thaburi imwe cigwetaga hĩndĩ ya mathĩna, ingĩ nacio ciaragia ũhoro wa gĩkeno. Andĩki acio a thaburi nĩ mahoire Ngai amahonokie na akĩmaiguĩra tha. Nĩ magocire Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku na wendo wake, na makĩĩhĩta atĩ megũtũũra mamwĩamũrĩire. Kwoguo thaburi nĩ ũira wa ũhonokio wa Ngai na kĩmenyithia kĩa wega wa Ngai na kĩĩrĩgĩrĩro. Ibuku rĩa thaburi nĩ rĩheanaga kĩĩranĩro kĩa Ngai kũrĩ arĩa othe metĩkagia na njĩra ya wĩtĩkio, kĩheo kĩa Ngai
gĩa kuoherwo mehia na kũheo muoyo mwerũ. Ona kũrĩ ũguo, matigeragia kũhumbĩra, kũhitha kana kũhũthĩrĩria mathĩna na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩkoragwo thĩ ĩno ngũu. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na tũũmĩrĩrio nĩ kũmenya atĩ ona andũ ehokeku ta atungi a thaburi nĩ magianaga na maũndũ mamwe ma marĩa tũcemanagia namo ithuĩ? Lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaine, Januari tarĩki 2, mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumaine nĩ rwĩmbo rwa ihinda o rĩothe. Rwĩmbo rwa ihinda o rĩothe. Thoma Thaburi 3. Ũcoke ũthome Thaburi 33 mũhari wa mbere nginya wa 3, na Thaburi 109 mũhari wa 6 nginya wa 15. Coke kiũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ ngũrani megiĩ ũtũũro wa andũ mararĩrĩrio thĩinĩ wa thaburi ici? Thaburi 3 ĩroiga atĩrĩrĩ: Wee Jehova, kaĩ thũ ciakwa nĩ nyingĩ? Andũ arĩa manjũkĩrĩire nĩ aingĩ mũno. Aingĩ nĩ arĩa mararia ũhoro wakwa makoiga atĩrĩ, Ngai ndangĩmũhonokia. No rĩrĩ, Wee Jehova nĩwe ngo ya kũngitĩra mĩena yothe. Wee nowe ũheaga riri na ũgatũũgĩria mũtwe wakwa. Ngayagĩra Jehova na mũgambo mũnene, nake akanjĩtĩka arĩ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre. Nĩ ngomaga na ngona toro, ngacoka ngokĩra rĩngĩ, tondũ Jehova nĩwe ũndũũragia. Ndingĩtigĩra andũ makũmi ma ngiri, acio meharĩirie kũnjũkĩrĩra na mĩena yothe. Arahũka Wee Jehova, Wee Ngai wakwa honokia. Thũ ciakwa ciothe nĩwe ũcigũthĩte thĩa, no kũinanga magego ma andũ arĩa aaganu. Ũhonokia umaga harĩ Jehova, irathimo ciaku irotũũra na andũ aku. Thaburi 33 mũhari wa mbere nginya wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Inĩrai Jehova mũkenete, inyuĩ andũ arĩa athingu. Andũ arĩa arũngĩrĩru ngoro nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũgooca. Goocai Jehova na kĩnanda kĩa mũgeeto. Mũinĩrei na kĩnanda kĩrĩa kĩgete na nga 10. Mũinĩrei rwĩmbo rwerũ. Hũrai inanda mũrĩ na ũũgĩ, na mwanĩrĩre nĩ gũkena. Thaburi ya 109 mũhari wa 6 nginya wa 15. Mũndũ ũrĩa arĩ we thũ yakwa, mũthuurĩre mũtuanĩri mũũru wa kũmũciirithia, na ũreke ĩmwe ya thũ ciake imũthitange. Arociirithio na onekane arĩ na mahĩtia. Ihoya rĩake rĩronwo rĩrĩ o mehia. Ũtũũro wake ũrokuhĩha, wĩra wake ũroywo nĩ mũndũ ũngĩ. Ciana ciake irotuĩka cia ngoriai, nake mũtumia wake arotuĩka wa ndigwa. Ciana ciake irocangacanga ikĩhoyaga, irorutũrũrwo maganjo-inĩ macio kũrĩa itũũraga. Indo ciake ciothe irotahwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ thiirĩ nake. Andũ a kũngĩ maroeyoera indo ciothe iria anathũkũma. Aroaga mũndũ ũngĩmũtanahĩra, ona kana ciana ciake cia ngoriai cione mũndũ ũngĩciguĩra tha. Njiarwa ciake ciothe irokua, rũciaro rũrĩa rũgoka rũroriganĩrwo nĩ rĩĩtwa rĩake. Mwathani aroririkana mahĩtia ma maithe make, na aroaga gũkanohera nyina mehia make. Mehia mao marotũũra maririkanagwo nĩ Mwathani, na arotũma marĩĩtwa mao mariganĩre gũkũ thĩ o biũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ngũrani megiĩ ũtũũro wa andũ mararĩrĩrio thĩinĩ wa thaburi icio twathoma hau? Thaburi nĩ itũmaga andũ arĩa metĩkĩtie mamenye maũndũ mothe marĩa andũ makoragwo namo. Na ĩkonania atĩ andũ arĩa metĩkĩtie no mahote gũthathaiya Ngai ihinda o rĩothe rĩa ũtũũro wao. Thĩinĩ wa mahoya macio nĩ tuonaga maũndũ maya. Ũndũ wa mbere, nyĩmbo iria ikumagia Ngai nĩ ũndũ wa ũnene na hinya wake harĩ ũũmbi, wathani wake wa ũthamaki,
kĩhoto gĩake na wĩhokeku wake. Ũndũ wa kerĩ, thaburi cia gũcokia ngatho iria cionanagia ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ iria Ngai atũhete. Ũndũ wa gatatũ, nĩ gũcakaya kuuma ngoro-inĩ kũrĩa kumanagia na mũndũ agĩkaĩra Ngai amũhonokie mathĩna-inĩ. Ũndũ wa kana, thaburi cia ũũgĩ iria ikoragwo na ũtongoria mwega wa mũtũũrĩre wa ũthingu. Ũndũ wa gatano, thaburi cia mũthamaki iria cionanagia atĩ Kristo nĩwe mũthamaki mũnene na mũhonokia wa andũ a Ngai. Ũndũ wa gatandatũ, thaburi cia tene iria ciaririkanagia andũ maũndũ ma tene ma Isiraeli na ikonania wĩhokeku wa Ngai na kwaga kwa wĩhokeku kwa Isiraeli nĩguo irute njiarwa iria irũmĩrĩire itigacoke gwĩka mahĩtia ta ma maithe mao, na ciĩhoke Ngai na ciikarage irĩ njĩhokeku harĩ kĩrĩkanĩro gĩake. Nyĩmbo cia thaburi nĩ cikoragwo na hinya wa mwanya wa kũgucĩrĩria athomi, ona gũtuĩka maũndũ mamwe ma marebeta nĩ morĩire ũtaũri-inĩ, no tũhote gũtaũkĩrwo nĩ nyingĩ ciacio na thiomi citũ. Thaburi nĩ iheanaga ũhoro na njĩra nyingĩ, imwe nĩ ici inya. Nĩ ihũthagĩra kũringithania maũndũ. Nĩ ĩtũmaga andũ magĩe na mbica meciria-inĩ, ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ, nĩ irehaga mũthemba wa mwarĩrie wĩho ũhũthagĩra icunjĩ igĩrĩ cia mũgarũ nĩgetha ũhoro ũtaũkĩke wega. Thaburi nĩ ithakaga na ciugo na nĩ ihũthagĩra kiugo Sela. Kũringithania maũndũ kũhotekaga na njĩra ya ciugo, mĩario kana meciria makonainie. Kũringithania maũndũ nĩ gũtũteithagia gũtaũkĩrwo nĩ ciugo iria ihũthĩrĩtwo. Ciugo ta iria irĩ thĩinĩ wa thaburi ya 103 mũhari wa mbere nĩ cionanĩtie ũguo wega. Ngerekano: goca Jehova we ngoro yakwa, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa goca rĩĩtwa rĩake itheru. Ciugo ici we ngoro yakwa iroiga kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa, ũguo nĩ kuuga mũndũ wothe kĩũmbe. Njĩra ĩno ĩngĩ ya kerĩ ya mbica ĩhũthagĩra rũthiomi rwa kũgucĩrĩria mũno meciria ma athomi, hamwe na kũigua, kuona, kũhutia, gũcama, kũnungĩra kwao. Kwa ngerekano, handũ harĩ na ũgitĩri wa Ngai honanagio hahana ta kĩĩruru kĩa mathagu make. Ĩyo nĩ Thaburi 17 mũhari wa 8. Thaburi 17 mũhari wa 8 ĩkuuga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra niĩ ta kĩũma kĩa riitho rĩaku, hitha kĩĩruru-inĩ kĩa mathagu maku. Merizim nĩ ihũthagĩrwo thĩinĩ wa thaburi, na merizim nĩ mwarĩrie wĩho ũhũthagĩra icunjĩ igĩrĩ cia mĩgarũ ciondo iria cierio hamwe cirehaga ũtaũku wa ũhoro. Kuuga ngũkayagĩra mũthenya na ũtukũ ndĩ mbere yaku, na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga kũhoya mũndũ ategũtigithĩria. Nĩtũthome Thaburi 88 mũhari wa mbere. Wee Jehova, o wee Ngai ũrĩa ũhonokagia, ngũkayagĩra mũthenya na ũtukũ ndĩ mbere yaku. Thaburi nĩ ihũthagĩra gũthaka na ciugo. Ũguo nĩ kuuga kũhũthĩra kiugo na njĩra ya gũthekania, na njĩra ĩronania atĩ kiugo kĩu nĩ kĩrĩ na ciugo ngũrani kana nĩ kĩrĩ na kiugo kĩngĩ kĩhanaine nakĩo. Kũheana ndũmĩrĩri ya kĩroho. Thĩinĩ wa Thaburi 96 mũhari wa 4 na wa 5, ciugo cia Kĩhibirania Elohim, Ngai nyingĩ, na Elilim, mĩhianano, nĩ itũmagĩrwo kũheana ndũmĩrĩri atĩ ngai cia ndũrĩrĩ cionekaga o ta Elohim, Ngai, no hatirĩ wĩra, nĩ Elilim, mĩhianano tu. Thaburi ya 96 mũhari wa 4 na wa 5 hekuga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, nĩwe wa gwĩtigĩrwo gũkĩra ngai ciothe. Nĩ gũkorwo ngai ciothe cia ndũrĩrĩ nĩ mĩhianano, no Jehova nĩwe wombire igũrũ. Kũrĩkĩrĩria, kiugo Sela kĩonanagia ihinda inini rĩa gwĩcũrania ũhoro ũrĩa ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩna kĩa rwĩmbo, kana gũcenjia inanda
kana ũrĩa inanda irahũrwo. Nĩ tũthome Thaburi ya 61 mũhari wa 4. Ĩkuuga, ndĩriragĩria gũtũũra hema-inĩ yaku nginya tene, na ndĩhithage kĩĩruru-inĩ kĩa mathagu maku. Lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumatano, Januari tarĩki 3 mwaka wa 2024. Kiugo kĩa Jumatano kĩroiga mahoya matongoretio nĩ Roho. Mahoya matongoretio nĩ Roho. Thoma Samueli wa 2 10 mũhari wa mbere na Aroma 8 mũhari wa 26 na wa 27. Maandĩko maya matũrutaga atĩa ũhoro wĩgiĩ mahoya? Samueli wa 2 23 mũhari wa mbere na wa 2 ĩkuuga atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia kũrigĩrĩria cia Daudi. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Daudi mũrũ wa Jesii, ũhoro wa mũndũ ũrĩa watũgĩrĩtio nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũndũ ũrĩa waitĩrĩirio maguta nĩ Ngai wa Jakubu, na akendeka mũno nĩ gũtungĩra Isiraeli thaburi. Mwari wa 2. Roho wa Jehova nĩaririe na kanua gakwa, kiugo gĩake kĩarĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Nayo Aroma 8 mũhari wa 26 na wa 27 hekuga atĩrĩrĩ, o ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũteithagia wonje-inĩ witũ, nĩ ũndũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai. Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra ena mũcaayo ũtangĩgweteka. Mwari wa 27. Nake Ngai ũrĩa wonaga ngoro ciitũ thĩiniĩ nĩoĩ meciria ma Roho, nĩ ũndũ Roho nĩwe ũthaithanagĩrĩra atheru harĩ Ngai kũringana na wendi wa Ngai. Thaburi nĩ mahoya ma kũgucĩrĩrio nĩ Roho na kũgoca kwa Isiraeli, na kwoguo thĩinĩ wa Thaburi mũgambo wa Ngai nĩ ũtukanĩtio na wa andũ ake. Thaburi cionanagia ũrĩa Ngai akoragwo na ũrata mũnene na andũ. Andĩki a Thaburi moigaga atĩ Ngai nĩwe Ngai wakwa, Mwathani wakwa na Mũthamaki wakwa. Tũthome Thaburi 5 mũhari wa 2 na Thaburi 84 mũhari wa 3. Thaburi 5 mũhari wa 2 hekuga atĩrĩrĩ, nĩndĩrerirĩria mũno gũkorwo ndĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani. Ndĩrainĩra Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na ngoro yakwa yothe ngenete. Thaburi ya 84 mũhari wa 3 hekuga atĩrĩrĩ, ona kanyoni kanja nĩkonete mũciĩ, nayo thũ ngũrũrũ ĩkeyonera gĩtara, harĩa ĩngĩikaria tũcui twayo, o hau hakuhĩ na kĩgongona gĩaku, we Jehova mwene hinya wothe, o we mũthamaki wakwa na Ngai wakwa. Kaingĩ andĩki a Thaburi nĩ mahoyaga Ngai athikĩrĩrie. Thaburi 5 mũhari wa mbere hekuga atĩrĩrĩ, we Jehova, igua ciugo ciakwa na ũigue gũcaaya gwakwa. Andĩki a Thaburi nĩ mahoyaga Ngai amathikĩrĩrie ta ũrĩa twathoma Thaburi 5 mũhari wa mbere, na igue mahoya mao. Ũguo tũgũthoma Thaburi 39 mũhari wa 12, arore Thaburi 25 mũhari wa 18, anjokerie Thaburi 102 mũhari wa 2, na anjiguĩre tha Thaburi 6 mũhari wa 4. Hatarĩ nganja ciugo icio ciarĩ cia mũndũ ũrahoya Ngai. Thaburi 39 mũhari wa 12 hekuga atĩrĩrĩ, igua ihoya rĩakwa Mwathani, na ũthikĩrĩrie kĩrĩro gĩakwa, ndũkae kwaga kuona maithori makwa, nĩ ũndũ niĩ ndĩ o mũgeni o kwa ihinda inini, o ta ũrĩa maithe makwa mothe matariĩ. Nayo Thaburi 25 mũhari wa 18 ĩkuga atĩrĩrĩ, rora mĩnyamaro yakwa o na mathĩna makwa, na ũnjohere mehia makwa mothe. Thaburi ya 102 mũhari wa 2 hekuga atĩrĩrĩ, tiga kũũhitha ũthiũ waku rĩrĩa ndĩ mĩnyamaro-inĩ, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue, ndagũkaĩra njĩtĩka o narua. Ũthaka mũnene na ũgucĩrĩria wa Thaburi mahoya na ũgooci ciumanĩte na atĩ Thaburi nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhana mahoya
ma arũmĩrĩri na ũgoci wao wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio, Thaburi nĩ iheaga ciana cia Ngai mahinda ma gũikarania hamwe ta ũrĩa gũtaarĩirio thĩinĩ wa Aroma 8 mũhari wa 26 na 27. O ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũteithagia wonje-inĩ witũ, nĩ ũndũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai. Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra ena mũcaayo ũtangĩgweteka. Nake Ngai ũrĩa wonaga ngoro ciitũ thĩinĩ nĩoĩ meciria ma Roho, nĩ ũndũ Roho nĩwe ũthaithanagĩrĩra atheru harĩ Ngai kũringana na wendi wa Ngai. O nake Jesũ nĩ agwetire ciugo kuuma thĩinĩ wa Thaburi ta Luka 20 mũhari wa 42 na 43, rĩrĩa agwetire ĩmwe kwa ĩmwe kuuma thĩinĩ wa Thaburi 110 mũhari wa mbere. Luka 20 mũhari wa 42 na 43 ekuga atĩrĩrĩ: Daudi we mwene nĩoigĩte ibuku-inĩ rĩa Thaburi atĩrĩ, Mwathani nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ mwena wakwa wa ũrĩo, nginya rĩrĩa ngatũma ũrangĩrĩrie thũ ciaku. Thaburi ya 110 mũhari wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ mwena wakwa wa ũrĩo, nginya rĩrĩa ngatũma ũrangĩrĩrie thũ ciaku. Daudi we mwene nĩoigĩte thĩinĩ wa Thaburi atĩ Jehova nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, ikara guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nginya rĩrĩa ngatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku. Ona angĩkorwo Thaburi imwe ciumĩte kana ciĩgiĩ maũndũ thĩinĩ wa history, na ona mĩtũrĩre ya andĩki acio o ene na bũrũri wa Isiraeli guo mwene, ũrikĩru wa Thaburi kĩroho ũraheana ũhoro ũkĩrĩte mĩhaka ya ũtũũro wa ũndũire, ndini, ndũrĩrĩ na gatagatĩ ka arũme na andũ-a-nja. Na njĩra ĩngĩ, ũgĩthoma ibuku rĩa Thaburi nĩ ũkuona rĩkĩheana ũhoro wĩgiĩ kĩĩrĩgĩrĩro, ũgoci, guoya, marakara, kĩeha na matangĩko ma ngoro, mothe marĩ mamwe ma maũndũ marĩa mokaga kũrĩ andũ a marika mothe kũndũ guothe. Thaburi ici iratwarĩria ithuothe na rũthiomi rwitũ rwa maũndũ marĩa twĩyoneire. Ũhũthĩri wa Jesũ wa Thaburi ũbatiĩ gũtũruta atĩa wĩgiĩ bata wa Thaburi icio thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ? Lesoni ya mbere, mũthenya wa Aramithi, tarĩki 4 Januari mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi kĩrauga thĩ ya Thaburi. Thĩ ya Thaburi. Thoma Thaburi 16 mũhari wa 8, Thaburi 44 mũhari wa 8, Thaburi 46 mũhari wa mbere, Thaburi 70 mũhari wa mbere na wa mũgwanja, Thaburi 57 mũhari wa kerĩ, Thaburi 62 mũhari wa 8, Thaburi 82 mũhari wa 8 na Thaburi 121 mũhari wa mũgwanja. Thaburi 16 mũhari wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ: Njigaga Mwathani mbere yakwa mahinda mothe, tondũ mwena wakwa wa ũrĩo ndingĩenyenyeka. Nayo Thaburi 44 mũhari wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ: Ngai nĩwe tũgũtinda tũkĩrahĩra mũthenya wothe, na tũgũtũũra tũgocaga rĩĩtwa rĩaku nginya tene. Nayo Thaburi ya 46 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ: Ngai-rĩ, nĩwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ. Akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Thaburi 47 mũhari wa mbere na wa mũgwanja. Mũhari wa mbere ekuga atĩrĩrĩ: Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe hũrai hĩ, ugĩrĩriei nĩ ũndũ wa Ngai na mwanĩrĩre mũno na gĩkeno. Mũhari wa mũgwanja. Nĩ gũkorwo Ngai nĩwe mũthamaki wa thĩ yothe, mũgocei na nyĩmbo. Thaburi ya 57 mũhari wa kerĩ ekuga atĩrĩrĩ: Ngũkaĩra Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, o kũrĩ Mũrungu ũrĩa ũhingagĩria maũndũ.
Nayo Thaburi 62 mũhari wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya mwĩhokagei owe hĩndĩ ciothe, itũrũragai ngoro cianyu harĩ we, nĩ gũkorwo Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ. Thaburi 82 mũhari wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, arahũka Ngai ũciirithie thĩ, nĩ ũndũ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciaku. Na Thaburi 121 mũhari wa 7 ekuga, Mwathani nĩarĩkũgitagĩra kuuma mogwati-inĩ mothe, nĩarĩmenyagĩrĩra muoyo waku. Kumanagia na icigo icio ciothe twathoma cia Thaburi icio, Ngai arĩ na itemi rĩrĩkũ ũtũũro-inĩ wa mwandĩki wa Thaburi? Thĩ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa Thaburi ĩkoragwo ĩigĩte Ngai mbere biũ, ĩgeragia kũneana maũndũ mothe ma ũtũũro kũrĩ Ngai kũgerera mahoya na kũgoca. Ngai nĩwe wiki mũmbi, mũthamaki na mũtuanĩri ciira wa thĩ yothe. Nĩaheaga ciana ciake indo ciothe, nĩ ũndũ ũcio nĩagĩrĩire kwĩhokwo hingo ciothe. Ona thũ cia andũ a Ngai nĩciũragio ũũ, Ngai waku akĩrĩ ha? Rĩrĩa andũ a Ngai maroneka ta mararemererwo. Nĩtũthome Thaburi 42 mũhari wa 10. Ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩhehenjetwo nĩ irumi iria thũ ciakwa iranuma, ikĩnjũragia itegũtigithĩria atĩrĩ, kaĩ Ngai waku e ha? O ta ũrĩa Mwathani akoragwo arĩ Ngai wa andũ ake hĩndĩ ciothe, andũ a Ngai makoragwo na Ngai mbere yao hĩndĩ ciothe. Thutha-inĩ, Thaburi nĩigwetete ihinda rĩrĩa andũ othe na ciũmbe ciothe magathathaiya Ngai. Nĩtũthome Thaburi 47 mũhari wa 1. Hũrai hĩ nĩ gũkena inyuĩ andũ othe, inai mwanĩrĩire mũgoce Ngai. Nayo Thaburi 64 mũhari wa 9 ĩkuga atĩrĩrĩ, andũ othe nĩmagetigĩra, nĩmakaheana ũhoro wa wĩra wa Ngai, na mecirie ũhoro wa maũndũ marĩa ekĩte. Ngai nĩ gũkorwo gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro-inĩ wa andũ gũtũmaga ũthathaiyo ũgĩe na handũ. Ũthathaiyo ũrĩa watũũragia Thaburi naguo warĩ ngũrani mũno na ũrĩa andũ aingĩ metĩkĩtie ũmũthĩ, tondũ ũthathaiya thĩinĩ wa ũndũire wa Bibilia nĩguo warĩ kĩhumo kĩa ũtũũro wa andũ othe. Nĩ ũndũ ũcio ũrĩa wothe wathiaga na mbere, mwega kana mũũru, mũtũũrĩre-inĩ wa andũ a Ngai wagwetagwo thĩinĩ wa ũthathaiya. Ngai nĩaiguaga mũini wa Thaburi ici, o kũrĩa angĩkorwo arĩ, na akamũcokeria na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩtũthome Thaburi 3 mũhari wa 4, na Thaburi 18 mũhari wa 6, na Thaburi 20 mũhari wa 6. Thaburi ya 3 mũhari wa 4 ĩkuga atĩrĩrĩ, ngayagĩra Jehova na mũgambo mũnene, nake akanjĩtĩkia arĩ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre. Thaburi 18 mũhari wa 6 ĩkuga atĩrĩrĩ, ndĩ mĩnyamaro-inĩ ĩyo ngĩkaĩra Mwathani, ngĩkaĩra Ngai wakwa andeithie, nake akĩigua mũgambo wakwa arĩ o hekarũ-inĩ yake, kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinya o matũ-inĩ make. Thaburi 20 mũhari wa 6. Rĩu nĩmenyete atĩ Jehova nĩahonokagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta. Nĩamwĩtĩkaga arĩ kũu igũrũ rĩake rĩamũre, arĩ na ũhoti wa kũhonokia ũrĩa ũrĩ guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Mwandĩki wa Thaburi nĩoĩ atĩ Ngai atũũraga matu-inĩ, ona kũrĩ o ũguo nĩaikaraga Sayuni thĩinĩ wa hekarũ na andũ ake. Ngai e hakuhĩ na e kũraya kũndũ guothe o nginya hekarũ-inĩ yake. Thaburi 11 mũhari wa 4. Ehithĩte. Thaburi 10 mũhari wa 1, na oĩkaine harĩa arĩ. Thaburi 41 mũhari wa 12. Thaburi 11 mũhari wa 4 hekuga atĩrĩrĩ, Jehova arĩ thĩinĩ wa hekarũ yake theru, Jehova arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene kũu igũrũ, acũthagĩrĩria ariũ a andũ, maitho make nĩmamaroragia. Thaburi 10 mũhari wa 1.
We Jehova ũkũrũgama haraya nĩkĩ? Wĩhithaga nĩkĩ hĩndĩ ya mathĩna? Zaburi 41 mũhari wa 12 ĩkuga, we nĩ ũnyitĩrĩire nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wakwa, na ũkanjiga harĩ we nginya tene. Thĩinĩ wa Zaburi, ngumo icio cia Ngai iria cionekaga ta iringaine nĩ ciarehirwo hamwe. Andĩki acio a Zaburi nĩ mamenyaga atĩ Ngai nĩ wa hakuhĩ na nĩ wa kũraya. Zaburi 24 mũhari wa 7 nginya wa 10 hekuga atĩrĩrĩ, ambarariai mĩtwe yanyu inyuĩ ihingo ici, mĩambarariei inyuĩ mĩrango ĩno ya tene, nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ. Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ? Jehova mwene hinya wothe-rĩ, nĩwe mũthamaki wa riri. Andĩki a Zaburi nĩ mataũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ ma kĩroho matariĩ, kũmenya wega wa Ngai na gũkorwo hamwe nake maũndũ-inĩ marĩa mothe makoragwo namo, nĩkuo gwĩkagĩra kĩĩrĩgĩrĩro kĩao hinya, o magĩetagĩrĩra Ngai aingĩrĩre maũndũ-inĩ o ũrĩa angĩenda na rĩrĩa angĩenda. Zaburi itũteithagia atĩa gũtaũkĩrwo atĩ tũtingĩhota kũiga Ngai thĩinĩ wa maũndũ mamwe tu ma ũtũũro witũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ũtũũro-inĩ waku ũngĩenda gwĩthema na Mwathani? Lesoni ya mbere mũthenya wa Jumaa, Januari 5, mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumaa nĩ kũrikĩria meciria. Kũrikĩria meciria. Oya kahinda ũthome mabuku ma Ellen G. White, rĩmwe rĩgwĩtwo Prophets and Kings, na kĩongo kĩayo nĩ The Temple and its Dedication, hekarũ na kwamũrwo kwayo, na kũrĩ na ibuku rĩngĩ rĩgwĩtwo Messages to Young People, na kũu kwĩna ũhoro wĩgiĩ The Benefits of Music, kana baita wa nyĩmbo. Ibuku rĩa Zaburi nĩ rĩkoragwo na Zaburi 150 iria cigayanĩtio ihingaga mabuku 5. Ibuku rĩa mbere nĩ Zaburi 1 nginya Zaburi ya 41. Ibuku rĩa kerĩ nĩ Zaburi ya 42 nginya Zaburi ya 72. Ibuku rĩa gatatũ nĩ Zaburi 73 nginya 89. Ibuku rĩa kana narĩo nĩ Zaburi 90 nginya Zaburi ya 106. Na ibuku rĩa gatano nĩ Zaburi 107 nginya 150. Kũgayanwo gwa Zaburi na mabuku 5 nĩ ũndũire wa tene wa Kĩyahudi, ũhanaine na ũrĩa Pentateuch yagayũkanirio na mabuku 5. Ibuku rĩa Zaburi nĩ rĩheanaga ũira wa icunjĩ imwe cia Zaburi iria ciarĩ kuo. Icunjĩ cia Kora nĩ Zaburi ya 42 nginya ya 49, Zaburi ya 84, Zaburi ya 85, Zaburi ya 87 na Zaburi ya 88. Icunjĩ cia Asafu nacio nĩ Zaburi 73 nginya 83. Nyĩmbo cia kwambata nacio nĩ Zaburi ya 120 nginya ya 134, na Zaburi cia Haleluya nĩ Zaburi ya 111 nginya ya 118, na Zaburi ya 146 nginya Zaburi ya 150. Zaburi 72 mũhari wa 20 ĩkuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo mũthia wa mahoya ma Daudi mũrũ wa Jesii. Ona gũtuĩka Zaburi nyingĩ ciambĩrĩirie kwandĩkwo hĩndĩ ya mũthamaki Daudi na hĩndĩ ya wathani wa mũthamaki wa tene, karine ya 10 mbere ya Kristo, ũini wa wandĩki wa Zaburi nĩ wathire na mbere kuongerereka mĩaka-inĩ ĩrĩa yarũmĩrĩire,
hĩndĩ ya wathani wa ũthamaki ũrĩa wagayũkanĩte, hĩndĩ ya gũthamio na ũkombo na thutha wa hĩndĩ ĩyo. No kũhoteke atĩ hĩndĩ ĩrĩa andĩki acio Ahibirania matongoragio nĩ Ezra mambĩrĩirie wĩra wa kũiga maũndũ ma hekarũ thĩinĩ wa hekarũ ĩyo njerũ, nĩ matukanirie icunjĩ icio nyinyi cia thaburi igĩtuĩka ibuku rĩmwe. Ona gũtuĩka andĩki a Bibilia matianyitithanirie ibuku rĩa thaburi, ũndũ ũcio ndwonanĩtie atĩ rĩtiatongoririo nĩ Roho wa Ngai. Andĩki acio o ta mwandĩki wa thaburi maarĩ ndungata cia Ngai na wĩra wao watongoragio nĩ Ngai. Ezra 7:6 na 10 nĩ tũthome. Mũhari wa 6. Ezra ũcio nĩambatire oimĩte Babuloni. Arĩ mũrutani mũũgĩ mũno ũhoro-inĩ wa watho wa Musa ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli aheanĩte. Mũthamaki nĩamũhete indo ciothe iria ahoete kũrĩ we, tondũ guoko kwa Jehova Ngai wake kwarĩ hamwe nake. Mwari wa 10. Nĩgũkorwo Ezra nĩerutĩire gũthoma na kũrũmia watho wa Jehova na kũrutana watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho maguo kũu Isiraeli. Ũngai na ũmũndũ wa thaburi no ũringithanio na ũrũmwe wa Ngai na andũ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ ũrĩa watuĩkire mũndũ. No Bibilia ĩrĩa ĩkoragwo na ma iria iheanĩtwo nĩ Ngai na igatarĩrio na rũthiomi rwa andũ yonanagia ũrũmwe wa maũndũ ma Ngai na maũndũ ma andũ. Ũiguano ta ũcio warĩ ho thĩinĩ wa mũũmbĩre wa Kristo, ũrĩa warĩ mũrũ wa Ngai na mũrũ wa mũndũ. Nĩ ũndũ ũcio, Bibilia nĩ yama o ta ũrĩa kwarĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ Kristo, atĩ kiugo agĩtuĩka mũndũ agĩtũrania na ithuĩ. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo The Great Controversy, karatathi ga 8 thĩinĩ wa ibuku rĩu. Ciũria cia wĩruti. Thaburi gũkorwo irĩ mahoya na nyĩmbo cia Ngai na andũ nĩ kuuga atĩa? Ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ mũritũ gũtaũkĩrwo nĩguo-rĩ, tũngĩteithĩka atĩa kuona ũrĩa Ngai endaga andũ ake makorwo na ũrata wa hakuhĩ? Ũrĩa Ngai akoragwo hakuhĩ na andũ, na ningĩ hakuhĩ na o ũmwe witũ wĩguragia atĩa na njĩra ya mwanya? Kĩũria gĩa kerĩ. Ũrĩ kĩrathi-inĩ, taarĩria ũrĩa wonire ũndũ mũna thĩinĩ wa thaburi ũkĩaria ũhoro waku. Nĩ ũmĩrĩru na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ wakorire kũu thaburi-inĩ icio? Gũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩno ya mbere ya Dithemba 30 nginya January 5 ĩrathomwo mũthenya wa Thabatũ January 6. Kwĩra Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũgacemania rĩngĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũthome wengĩ. Tũcokie ngatho. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũmũndũ ũrĩa ũkũigua na kana tũthome lesson ĩno. Tũteithie tũingĩre thaburi-inĩ ici, tũigue ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na ũrĩa tũtũraga nawe na nyĩmbo na tũkĩaranĩria, tũkĩhoyanagĩra nacio na tũgĩgwĩtaga nacio, tũigue mũgambo waku. Thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ ihinda rĩrĩ. Tũteithie tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ o wega. Hoya macio twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.